Thutha wa kĩgirĩko kĩa ihinda iraya kumana na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre rĩu wa Kenya marĩ na gĩtũmi gĩa gũcokwo nĩ gĩkeno kũrũmĩrĩra rĩanĩrĩra rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto atĩ thogora wa mũtu nĩ ũkwambĩrĩria kũgũa kiumia gĩũkĩte thutha wa gũkinya kwa mbembe iria thirikari ĩretĩtie nja wa bũrũri mũthenya wa rũciũ. Kufikia mwisho wa wiki hii ambaye ni kesho, sasa itakuwa imefika hapa Kenya. Kuanzia next week mutaanza kuona bei ya unga ikiteremuka kwa sababu ile itakuwa imefika. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Mutaanza kuona bei mpya kuanzia next week. President ũrĩa warĩtie mwena wa Mavoko kaunti-inĩ ya Machakos augĩte marĩ na mũbango mũrũmu wa kũng'ethanĩra na thogora wa irio bũrũri-inĩ, kũrĩa mambĩrĩirie na gũteithĩrĩria arĩmi harĩ gũkũria irio cia kũigana na njĩra ya kũmahe fertilizer ya thogora wa thĩ mũgarũ na ũrĩa akoretwo arĩ mũtugo wa thirikari cia hau kabere. Kama unataka kutatua shida ya unga, unaenda kuanza shambani, si ndio? Kwani unaanza kwa duka? Si unaenda kuanza shambani? Sasa mimi nimepanga wakulima na nimewasajili wakulima 5,000,000 na nimewapatia mbolea mifugo 6,000,000. Saa hizi wakulima wanapambana kule shambani. Tunaelewana? Ili tuzalishe chakula, tuondoe hii tatizo ya njaa. Ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩkoretwo ĩgĩtetia thirikari ya Kenya Kwanza naguo nĩtanyĩtwo kũrongorerio na njĩra nene hĩndĩ ya mĩario ĩrĩa ĩharĩirio gũtabanio nĩ kamĩtĩ ya mwanya ya bunge kuma mĩahu yerĩ ya kĩũteti na ĩrĩa ĩgũithanĩirio gũikara thĩ na gwetha kĩhonia kĩa mateta marĩa makoretwo makĩheanwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio. Hata ukiweka sufuria kwa kichwa kwa siku ngapi, bei ya unga itapungua? Si lazima uende ulime ndio bei ya unga ipungue? Sasa hii watu ya kuweka sufuria kwa kichwa waache mchezo. Ama ni aje? Sio kama tunaelewana. Waache kusumbua mimi na sufuria kwa kichwa. Wangoje mimi nipange hii maneno. Kwa sababu walikuwa na nafasi ya kupanga, walishindwa. Si ndio walizubaa mpaka bei ya unga ikafika 230. Mũtongoria wa bũrũri ningĩ nĩ amenereire itua rĩa Azimio kwanĩrĩra gũcokereria kwa mĩrũrũngano thutha wa mambura ma Ramadhan, akĩmoria kũhe mweke kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo gũtabania mĩario ĩgiĩ mateta mao nĩguo kũgĩa na kĩhonia handũ-inĩ ha mĩrũrũngano ya hathara. Hakuna haja ya kutupa mawe, hakuna haja ya kuweka sufuria kwa kichwa. Sisi twende tuongee, tutatue ile maneno iko. Mimi nimetoa wabunge waende bunge, upande ule mwingine wametoa wabunge wao waende bunge. Si wataenda kuzungumuza na ile watakubaliana, si ndio tutaenda mbele? Iko haja ya kuja kusumbua mwananchi? Team cionthe igere ni thondeke na ikathondekerwa nginya legal advice yao, lakini Raila na kiagauka akauga ati maandamano ni mathie na mbere, toxic igenda na mbere. Iyo ingikorwo the highest level ya kuonania maandamano mama Raila aletanaga ti magutethia nthino yetu na ndara genuine na muito wake wa gwetia talks na thirikari. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri, ihinda rĩa ũteti wa gĩthurano nĩ ithiru na rĩu nĩ ihinda rĩa kũrutĩra mũingĩ wa bũrũri wĩra, gũkũ akĩranĩra nĩ eharĩirie kũrutithania wĩra na atongoria othe nĩguo kũhingĩria mũingĩ wa bũrũri ciĩranĩro ciao cia ũthii wa na mbere. Si maneno ya viongozi tulimaliza? Si tulipiga kura tukamaliza mambo ya viongozi? Maneno ya saa hii ni maneno ya wananchi, si ndio? Tupange mambo ya unga, tuteremushe chini. Tupange mambo yenu, tuwajengee barabara. Tupange hawa vijana wapate ajira. Tupange dunia hii songe mbele. Hiyo ndio kazi iko. Girivotera Kameme TV, Jitagomora Wagunya.